Patrick Wainaina na uria wikaine na ritwa rigita wa jango oigite abithaa aria maikarite muno ceceni-ini imwe cia borithi nio makoretwo magitaithiriria gwakiriria ciiko cia wikinai kuona ni manyitanagira na mikora iyo gukinyaniria ciiko icio njuru. Araririe miario ino ari mathiko-ini ma mutwarithia umwe wa taxi uria uroragirwo muciini wa Thika. Wainaina akiuga mubango wa gutabania giko kiu kia unyamu wari mubange wega kuria onjoria aingi mwena wa Thika makoretwo magitharikirwo ni miito. Rita riri Karis akorwo niwe wa muico gukorwo agithina kindu giki gia kinyama mundu urathie kuma guthukumira ciana ciake agathie igoti-ini akaringo akaguithio thi na ni undu wa gitumi gitariho tondu nguga atiriri aiko wina gitumi kiiganu ri ni ithu tukiri akinene mura tuthurire mutuike mutwire kiria Karis arekire kumana na ciiko icio kuongerereka njira nene. Wainaina oigite igithia mena ho ya gutwarithia biashara cia mwena wa Thika magitigira kugererio gacira-ini oro kau. Maundu maya tureka ri kana iku ici turona ri turathie tukoraga o andu aria maraka bururi uguo shaitani aenda kumunya o kiria kiraciara maundu maya ni twarega. Oigite oragani acio maga guikio ngono no nginyagia kugie mundu wa gukua mutharaba ucio makiria akiorota abithaa a ugitiri.